ngagoca Ngai na ngamwambararia na ndĩramũgoca ndĩ mũhonoku tondũ ũhonokio nĩwe ũranginyĩrĩirie ndĩ mũndũ wa nja na aranyonera kĩhoto gĩa kũrũgamaga nja-inĩ ciake nĩgetha andũ a nja arĩa marĩ na nahau tũtwarane tũrĩ karĩko nĩgetha Kristo akĩiyĩra mũhiki wake atũthagathage twĩ hamwe tondũ thĩinĩ wa njĩra ya Ngai ĩtaraga Kristo aragĩra mũhiki wake koguo mũhiki nĩ mũndũrũme mũhiki nĩ mũtumia na koguo we wĩ hau wĩ mũndũrũme wĩ mũhiki wa Kristo wĩ mũtumia wĩ mũhiki wa Kristo ũkatũtwarane twĩ karĩko kamwe nĩ tondũ wa Ngai. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe. Nĩ ngwenda na nĩ ngũhoya tũthiĩ twĩ karĩko tũingĩre thĩinĩ wa kiugo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 tũthiĩ ho tuone ũrĩa ũmũthĩ kũhana kana ũrĩa Ngai aratwendera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Mika 2 tũthiĩ na mbere. Arata a Ngai, arata a Mwathani, nĩ twakinya hau kei tũgĩthome. Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ, rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio amu hinya wa kũwĩka menaguo. Haleluya. Maandĩko nĩ thĩinĩ wa Mika 2 kwambia mũraini wa mbere magatwĩra atĩ kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ, rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio amu hinya wa kũwĩka menaguo. Haha no nyende tũtwarane twĩ karĩko kamwe tondũ ithuĩ ta ndungata cia Ngai mahinda maingĩ tũrũaga na caitani tukaiga caitani nĩ arathugundĩire ũru, caitani nĩ aranjĩkire nĩ anjoheirie, caitani nĩ anjĩkĩte. No kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel gĩtwĩraga atĩ roho ũrĩa ũkuaga, roho ũrĩa wĩhagia nĩguo ũgakua na roho ũrĩa mwega nĩguo ũgatũũra muoyo na nĩguo roho mũtheru wa Ngai. Haha hena roho wa Ngai, roho mwega na roho mũũru. Na roho mwega tũkamenya atĩ roho mwega nĩ ũthamakagĩra maũndũ mothe tondũ ona hangĩkorwo hena roho mũũru waimĩrĩra nawe ũkorwo wĩna roho mwega nĩ ũkũhota gũtoria roho ũcio mũũru nĩ tondũ wa icokia ihoreru thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo. Haha kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩra ũhoro wa andũ arĩa mathugundaga ũru. Tũronio na sana nĩ tondũ wa mahoya marĩa marĩ kuo mweri 2 tũthiĩ tũkĩmenyaga tũthiĩ tũgĩtaũkagĩrwo atĩ hĩndĩ ĩno tondũ nĩ hĩndĩ ya ũkũũri, nĩ hĩndĩ ya deliverance, tũroka gũtigithũkanio na kĩ? Tũroka gũkũũrwo kuma kũrĩ kĩ? Tũroka kweheranio kuma harĩ kĩ? Kwoguo o ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩthiaga tũkĩiguaga kiugo o mũthenya thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa Theophilus Church, thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, thĩinĩ wa YouTube, Facebook, kũu guothe tũraigua kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩtũthagathage wega tũgĩkinya mweri 2 tũkamenya tũrakũũrwo kuma kwĩ kĩ. Na haha thĩinĩ wa maandĩko maya ma Mika 2 nĩ harĩ na maandĩko mangĩ marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana tondũ Jesu Kristo Johana 14
Jesu Kristo nĩ aririe na akĩarĩria andũ akĩmera mũtikae gũtangĩka ngoro nĩ tondũ nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mũĩhoke nĩ tondũ nyũmba ya awa kwĩna itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩrĩ kũmwĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marathugunda maũndũ marĩ ũrĩrĩ makomete na rũcinĩ magakorwo marĩ na hinya wa gwĩka ũndũ ũcio, ciugo cia ũhoreri cia Jesu Kristo thĩinĩ wa Johana 14 no iratwarĩria, no iraringaringa ngoro citũ igĩtwĩraga atĩ tũtigatangĩke ngoro tondũ nĩ tũrĩkĩtie kwĩhoka Ngai. Haleluya. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũndũ ũyũ ũrathugunda ũru arakũrora ũguo agagũthugundĩra ũru. Ngenaga nĩ maandĩko me thĩinĩ wa Mika nĩ tondũ maandĩko maya nĩ manjĩraga wega atĩ andũ arĩa thũ ciaku no andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Maandĩko oro macio thĩinĩ wa Mika makanjĩra atĩ ndũkanehoke ona ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ igũrũ gĩaku, tondũ mũndũ ũtakũũĩ ndangĩhota gũgũthugundĩra maũndũ moru. Koguo mũndũ ũyũ athugundaga arĩ wiki, na athugunda arĩ wiki agacoka akenderia mũndũ ũngĩ rĩciria rĩu, na enderia mũndũ ũngĩ rĩciria rĩu agathiĩ akamwenderia rĩthugunda rĩake, amwenderia rĩthugunda rĩake agacoka rĩu ũkanjia kũbangĩrwo. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra thĩinĩ wa Thaburi 140, na no nyende tũthiĩ hau mũrata wa Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya 140 nĩgetha tũmenye ũhoro ũyũ wa gũthugundĩrwo ũru, ũhoro wa andũ aya aganu, ũhoro wa andũ aya maratũthugundĩra ũgwati, nĩgetha tũigue mathugunda maya rĩ tũgũtigithũkanio kana tũkwĩrirĩria kumana namo atĩa, tũkũhoya ihoya rĩhana atĩa nĩgetha Ngai atũtigithũkanie na andũ aya aganu. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 140 na mũtikariganĩrwo twĩ thĩinĩ wa Mika 2. Koguo no tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 tũthiĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 140 na karibu sana ũthiĩ ũgĩũkĩragia mũrata tũtwarane twĩ karĩko thĩinĩ wa mũraini wa mbere. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ĩ Jehova thara harĩ mũndũ ũrĩa mũũru, nindĩrĩra harĩ ũrĩa mũtoi, nĩo arĩa mathugundaga maũru ngoro-inĩ ciao, mĩthenya yothe matindaga o magĩthugunda mbara. Daudi agĩkinya handũ akĩona ũrĩa mũndũ aramũthugundĩra ũru, na ithuĩ tugaga atĩ Saitani rĩ anjũkĩrĩire, Saitani rĩ tũkaigĩrĩra Saitani kĩgenyo. Haha nĩ mũndũ na mũndũ, tondũ Saitani ndarĩ handũ akomete ũrĩrĩ nĩgetha agũthugundĩre ũru, na ũndũ ũyũ umanaga na ũiru. Wona ndarora kana ndakũrora ndona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ngaigua ũiru. Maandĩko thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Suleiman 8 na mũraini wa 8 matwĩraga ũiru ũhana ta gĩkuũ, atĩ mahenũka ma ũiru mahana o ta mwaki wa Jehova kĩũmbe. Koguo ũiru nĩ mũũru, tondũ ũiru nĩguo ũtũmaga nginya mũndũ orwo nĩ toro, agĩciria ũrĩa ekũnina mũndũ, agĩciria ũrĩa ekweheria mũndũ, nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikae kũruta wĩra. Na nĩkĩo tũhetwo mweke ũyũ nĩ Ngai nĩgetha tũthiĩ tũkĩrutagwo na tũkĩonagio maũndũ marĩa maingĩ twĩciragia, tũgeciria nĩ ihumo, tũgeciria nĩkĩ, tũmenye mũndũ nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ maya na arathugunda na rũcinĩ agacoka gũkorwo ena hinya wa gwĩka ũndũ ũcio. Haleluya. Nĩmĩ ciao verse 3, mainorete ikohĩga ta rũa rwa nyamũ ya thĩ, thĩinĩ wa mĩromo yao nĩ ũrũrũ wa nduĩra harĩ. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, Jehova kĩmenyerere, ndigakinyĩrĩrwo nĩ moko ma mũndũ ũrĩa mwaganu. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya na nĩrĩo tũrathiĩ na mbere narĩo kumagia o hĩndĩ ĩrĩa mahoya ma mweri 2 manĩrĩirwo
ma uhoro wa kũri kana uhoro wa deliverance nigetha twithagathage wega tugiuka kurutirwo wira o mundu ni areta ukona akamenya ndiroka gutigithukanio na ki na ndiroka kuhoya ki na ndiroka kuohorwo kuma hari ki. Jehova kimenyerere ndigakinyirirwo ni moko ma mundu uria mwaganu. Koguo riria turathaitha Ngai tukimwira tumenyerere umwaragiria na roho mwega ukamwariria na mugambo mwega ati Jehova kimenyerere ndikae gukinyirirwo ni moko ma mundu uria mwaganu. Nindirira hari ucio mutoi tondu mundu ucio eno toi thiini wake ndari undu atangika ndari undu atangiuga ndari itumana atangigutumanira. Aingi aitu ona aria twanatumirwo andu moke matunyarire mikora kana ona maundu mangi urithugunda riu rikoragwo ona mundu umwe uria ugukuhiriirie hakuhi muno agacoka akenderia mundu uria ungi na hindi iyo araguthugunda tondu niona wina tubesa ndangihota gugwitia ndangihota gukuia koguo no akubangeire njama na haha niho ndungata ya Ngai nake arahoya Ngai ati nindirira kana rindirira mahitia makwa nindirira undigithukanie na moko ma andu acio atoi ni tondu andu atoi matiri undu matangika. Mundu mutoi ndari kigenyo atangikuigirira. Mundu mutoi ndari ithugunda atangiguthugundira. Mundu mutoi ndari mitego atangikwambira. Mundu mutoi ndari undu atangika tondu thiini wake thamiri yake ni yakuire. Thamiri yake ndiri muoyo na koguo gutiri undu atangika. Arageria uria angika nigetha agutigithukanie na kindu kiria kiega na wona weherera agakorwo mwena uria ungi ni tondu ni mutumwo wa shaitani. Tondu kiugo kia Ngai nikitwiraga hindi ria Johana arikagia kwaria na Jesu Kristo akiariria andu akameraga inyue muri a ithe wanyu mucukani. Tondu ithe wa mundu uria mwaganu kana mutoi ni mucukani na mucukani aciaraga o kindu kiuru o kindu kina uru wa ngoro o kindu kina toi na nikio maturaga matengeranagia na wira wa Ngai magatengerania na kiria gi thiini wakwa thiini waku na thiini wa uria ungi. Koguo haha ni tumenye ihoya riria turihoyaga riria twaroka gukorwo twi njaini cia Ngai. Maandiko makaiga atiriri nindirira hari ucio mutoi verse 4 nio mathugundite uria mangiikania makinya makwa. Maandiko thiini wa thimo makenagia ngoro yakwa maigaga mundu ni yamuragira njira iria ekugerera no Ngai niwe urungagiriria makinya ma mundu. Koguo Ngai arungiriria makinya ma mundu uria mwamure mundu uria tuitwo ni Ngai mutheru mundu uria tuitwo ni Ngai muthingu. Ngai arungiriria na wandu aya athugundi oru mokaga gutigithukania makinya maku na njira iria ya utheru na njira iria ya uthingu. Koguo hindi iria turathaitha Ngai turihoyagira moko maitu maguru maitu meciria maitu maundu mothe maria Ngai atuhete nimo turithaithanagirira namo hari Ngai nigetha tutigithukanio tondu ni twaigua ati nindirira hari ucio mutoi nio mathugundaga uria mangiikania makinya makwa. Andu acio eikiriri ni kunyimbira manyimbeire mutego ona ciana cia ndigi cia kungwatia manyambeire wambu mukira-ini wa njira ni gutega makindegeire mitego. Na koguo mitego eno yothe ni Ngai umiteguraga tondu ni akwendete. Ndukanamakio ni kuimbirwo mitego, ndukanamakio ni ciana cia ndigi iria woigeirwo nigetha ikuohe kana iguthae. Ndukanamakio ni mathugunda maria mathugundagwo tondu nawe ni uhetwo njira ya riumirira na ni hetwo njira ya riumirira ni Ngai ya gukaya ni tondu wa maundu macio o mathugunda uru na mathugunda ogwati nawe ukahoya Ngai nigetha agutigithukanie na maundu macio.
Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 6. Nĩ njĩrĩte Jehova atĩrĩ, we nĩwe Mũrungu wakwa. Jehova, tega gũtũ, woigue mũgambo wakwa wa gũgũthaitha. Tũtiĩtithia gũthaitha Ngai. Ndiĩtithia rũgendo ona rwaritũha, Jesu arĩ mbere na nĩngũtoria. Koguo nditiga gũthaitha Ngai, nditiga gũkaĩra Ngai. Ngai, thikĩrĩria mũgambo wakwa ngĩgũkaĩra na ngĩgũthaitha, nĩgetha ũndigithũkanie na thugundo ciothe cia mũndũ. Jehova, owe Mwathani, we hinya ũrĩa ũhonokagia, niwe ũngunĩkagĩria kĩongo mũthenya wa mathaita. Jehova, ndũgatuĩke wa gwĩtĩkĩria mũndũ ũrĩa mwaganu merirĩria make. Ungumania ũcio enaguo, menya ũreke ũgekĩka. Koguo wĩna ihinda kana ndĩna ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩgetha thugundo ici ciothe, tondũ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ, Ngai nĩ atũhete hinya, Ngai nĩ atũhete ũhoti wa kwagithia thugundo ici ciothe kĩene, na nĩkĩo tũrethagathaga nĩ tondũ wa mweri igĩrĩ. Rĩrĩa mambararia mĩtwe-rĩ, koguo ti ũmwe, tondũ twaigua haha mũndũ arathugunda agacoka akenderia ũcio ũngĩ rĩciria, makambararia mĩtwe, magathiĩ me ngwatanĩro, tondũ nĩ moĩ ngwatanĩro nĩ ĩtoragia. Ũguo noro ũguo na ithuĩ twĩragwo nĩ ibuku rĩa Amos atĩ andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko, na nĩkĩo mũgambo ũranĩrĩra ũtukũ na mũthenya ũgĩgwĩtaga ũũke nĩgetha tũtwarane, tondũ andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko. Wona mathugunda na mambararia mĩtwe, marambararĩria mũndũ ũmwe, na mambararĩria mũndũ ũmwe makamũhota tondũ nĩ aingĩ. No mwena-inĩ wakwa nĩ tondũ wa wamũri wa Ngai kũgũaga andũ ngiri ng'ima, mwena ũyũ ũngĩ gũkagwa 10,000, tondũ ita nĩ inene rĩrĩa rĩ mwena-inĩ witũ. Hĩndĩ ĩrĩa Elija kana Elisha, marĩtwa mau nĩ mahĩngĩcanaga, Elija kana Elisha na nĩ Elisha, hĩndĩ ĩrĩa mokire gũcario nĩ mbũtũ nene ya ita ĩtũmanĩtwo yũke ĩnyite Elisha, ndiramenya kana nĩ Elisha kana nĩ Elija, na nĩkĩo mũrata wa Ngai wĩ hau na niĩ ndĩ haha nĩgetha twĩrane, tũtwarane twĩ karĩko kamwe, twĩrane nĩ Elija kana nĩ Elisha. Erire hĩndĩ ĩrĩa ndungata yake Gehazi okire kũmwĩra atĩ tũrigicĩirio nĩ mbũtũ nene, tondũ mbũtũ ĩkoragwo ĩ mbũtũ ya mũcukani, no ita rĩkoragwo rĩ ita rĩa Jehova. Koguo hena mbũtũ na hena ita, we wĩ mwena-inĩ wa ita rĩa Jehova, na nĩ harĩ na mbũtũ ya mũcukani. Ngai ena ita rĩtuĩkanĩirie gũkũ thĩ, rĩnonania mwĩrĩ-inĩ, rĩnonania ngoro-inĩ, gĩkeno kĩa mĩndĩ na gĩkeno ngoro-inĩ, ita-inĩ rĩrĩ ndĩna handũ. Mũrata wa Ngai, ita-inĩ rĩrĩ wĩna handũ, nĩgetha mbũtũ ya mũcukani yoka, mbũtũ ya gũkũ thĩ, mbũtũ ya thugundo, ũkorwo wĩ ita-inĩ rĩa Jehova. Elisha erire Gehazi, Jehova arokũhingũra maitho nĩgetha wone arĩa marĩ mwena witũ nĩo aingĩ, nĩgetha wone ita rĩa Jehova nĩ rĩingĩ rĩrĩa rĩ mwena-inĩ witũ. Koguo ndũgetigĩre na ndũkamake nĩ tondũ wa mũndũ. Mũndũ no tũhũ, mũndũ ombĩtwo na ndaka, mũndũ ombĩtwo na tĩri, na wĩna hinya wa gũkararia mũndũ, thugundo cia mũndũ wĩna ũhoti wa gũcikararia nĩ tondũ wa gũkaĩra Ngai. Maandĩko magathi na mbere makaiga atĩrĩrĩ, nĩ mahumbwo nĩ ũnũhi wa mĩromo yao ene, marogwĩrwo nĩ marakara me mwaki, maroikio mwaki-inĩ o thĩinĩ wa marima, matikanacoke
gũkĩra. Mũndũ wa njambanio ndangĩhanda gũkũ thĩ. Mũndũ mũtoirĩ ũru noguo ũrĩmũthingataga ũkĩmũthugaga kinya ũmũrekanie. Kwoguo angĩkorwo twanagĩa na thugundo kana meciria na tũrĩ amũre na tũrĩ aitĩrĩrie maguta nĩ Ngai, tũgathugundagĩra andũ arĩa angĩ ũru, tukona mũndũ ũcio ona ndabatie gũkorwo hau, tukambia nĩmĩ cia njambanio, tukambia maũndũ maingĩ, ũramuona atĩa, ũcio nĩ mũrĩithi wa nakũ, ũrona agĩka atĩa. Maũndũ mau tũtige, nĩ tondũ tũgũikanio nginya thĩ, tũgũikanio nginya marima-inĩ. Nĩ tũtige twĩ mwena-inĩ wa Ngai. Reke arĩa me mwena-inĩ ũcio wa thugundo nawe ũhotithio nĩ ita rĩa Jehova kwambĩka mbara ya kũrũa na ũndũ ũcio, gwĩtigithũkania na maũndũ macio mothe, tondũ maũndũ macio mothe mana tũhaka gĩko, mana tũhaka ndoro, twanaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na Ngai nĩ tondũ wa njambanio na njuko na mathugunda moru. Andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nginya ona arĩa mathikĩrĩirie na arĩa marerorera manaremwo nĩ gũthiĩ kanitha, manarekania maũndũ, manatiganĩria maũndũ ma Ngai, manarekia maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ tondũ wa thugundo ici cia mũndũ, nĩ tondũ nĩ maigĩrĩrwo igenyo, nĩ tondũ nĩ mathugundĩrwo ũru, nĩ maceterwo maũru, ona nĩ mategwo na yani maheni mahana ma aingĩ magakorwo nginya nĩ maingĩra cero kana borithi nĩ tondũ wa maũndũ ma kũigĩrĩrwo. Ndungata cia Ngai igakorwo no kũnyarirĩka iranyarirĩka na igathĩnĩkaga. We wacuririe kĩnanda gĩaku mwethia-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ wa thugundo njũru, ngũgũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Roho wa Ngai no arathaithana mũthenya wa ũmũthĩ, ngũgũthaitha ũkĩre wĩhurahure. Mũndũ agwa ndatindaga ndoro-inĩ, mũndũ agwa okĩraga na akehurahura, akenderea na njĩra ya Ngai ĩrĩa onereirio nĩ Ngai ũrĩa wamwĩtire na wamwamũrire. Haleluya. Ũkĩra tiga kwaga gũthiĩ nyũmba ya Ngai tondũ nĩ watiganirie rũru nĩ tondũ wa ũrĩa waigĩrĩirwo kĩgenyo, nĩ mũtumia ũrĩa mũikaraga nake, nĩ mwana ũrĩa ũciarĩte, nĩ mami ũrĩa ũgũciarĩte, wathugundĩirwo ũru, maũndũ ũtoĩ, maheni mahana ma magĩtũma ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na Ngai. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩra na wĩtware, ũkĩra wohe kĩbarĩ gĩaku ũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Coka magomanĩro-inĩ ma njĩra ũrutie harĩa watigĩire, cokerera kĩgongona kĩa Ngai, ũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai, tondũ Ngai ye igũrũ na gĩtĩ-inĩ na no arona na no hoĩ. Ndũkae gũtuanĩrwo na andũ arĩa atoi, no ũtigithũkanio na andũ acio atoi na ũgĩe hamwe na kũrũmĩrĩra mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, YouTube ya Bishop John Githire, ũthiĩ na mbere mahoya-inĩ ma rũcinĩ hwaĩ-inĩ, mathomo-inĩ mothe nginyagia tũkinyĩrĩre ihinda rĩa mũthenya wa mweri 2 ũrĩa Ngai aroka gũkũũra andũ ake, ũrĩa Ngai aroka gũkũũra kanitha wake. Andũ aya mathugunda maũru na meka maũndũ maya mothe no macokaga magathiĩ makanyũrũria andũ, na makũnyũrũragia magĩkwĩraga tũinĩre rwĩmbo rũrĩa rwega, na githĩ ti ũrahunjagia gũkũ guothe nginya ndaimono ikagwa, na githĩ tiwe ũraragia gũkũ guothe, ũrarutaga magongona andũ makohoka, ũkanyũrũragio no ndũkamakio nĩ kũnyũrũrio kũu. Oya maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 137 ĩrĩa maandĩko marauga wega atĩ ngurumo-inĩ cia maĩ cia njũĩ cia Babylon nĩkuo twaikaraga thĩ tũkarĩra, tũcurĩtie inanda citũ mĩethia-inĩ, arĩa matũtahĩte magatũnyũrũragia magĩtwĩraga tũmainĩre rwĩmbo rwa Sayuni. Rwĩmbo rwa Sayuni tũngĩhota atĩa kũrũina twĩ bũrũri wa ũgeni? Tũngĩhota atĩa kũina rwĩmbo rwa Sayuni tũrĩ atahe? Tũngĩhota atĩa kũina rwĩmbo rwa Sayuni tũrĩkĩtie kuohwo? Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agĩe nawe, Ngai agĩe naniĩ, kũrĩa mathugunda mana tũhotomeria cira, kũrĩa mathugunda mana twagithia kĩene,
kuria twana thugundirwa oru kuria twana thugundirwa ugwati tugie kariko na Ngai muthenya wa umuthi ati ni tugutwarana na Ngai. Maandiko ma Ngai magathie na mbere makaiga atiriri, ni njui ati andu aria athinie ni Jehova utuaga cira wao, ni atiragirira kihoto kiagia. Andu aria athingu no magacokeria ritwa riaku ngatho, acio arungiriru ri ni uthio-ini waku magatura. Hallelujah. Itikira kuma ndoro-ini kana mutondo-ini ucio uri thiini waguo, nigetha uke ugathiririe ritwa ria Ngai, ugoce ritwa ria Ngai, tondu niwe uthuritwo ni Ngai. Kiugo kia Ngai gigathie na mbere gigatwira haria tuma, nigetha tuthie na mbere ni tondu twina arata a Ngai, twina andu a Ngai, twina ndungata cia Ngai muthenya wa umuthi iria turi nacio muthenya wa umuthi thiini wa kigongona kia Ngai. Tuthie na mbere nigetha tuthie na mbere na mahoya. Verse 2 ikaiga atiriri, Mika 2 niho twambiriirie. Meriragiria migunda na makamitunyana na nyumba na magathie nacio, mahinyagiriria mundu hamwe na andu a nyumba yake, owe mwene nyumba na ugai wake. Hallelujah. Riria andu amarathugunda na mareka maundu maya matiragutiga tondu marenda nginya kiria ucaritie na thithino matunyane kia hinya. Marenda nginya indo iria ci thiini wa nyumba yaku magutunye mugunda, magutunye nyumba, magendere ciana ciaku, magendere mutumia waku, matunyane nginya mutumia waku, ugai waku wothe magutunye tondu mena hinya wa gwika undu ucio. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri, verse 3, tondu ucio Jehova ekuga u atiriri, ni guthugunda uru wa gukirira muhiriga ucio, na mutikahota guthemia ngingo cianyu hari guo, ona kana mucoke gwitwara na mwikiriro, ni undu matuko maya ni ma mutino. Hallelujah. Hindi iyo ri andu ri ni kwaria makaria uhoro wanyu na ngerekano na marire kiriro kinene muno gia gucakaya moige atiri, turi atahe o gutahwo biu, na rio igai ria andu aitu ni arigarurite, ni arithengetie o guthengia. Migunda itu amigaya neirie andu aria aremu, tondu ucio kirindi-ini kia Jehova hatigacoka kuoneka mundu ona riku wa gucuka muti na undu wa guthima ithaka na mikanda. Ni kuga moigaga atiri, tigai kuratha mohoro, ni undu gutiagiriire kuratha mohoro ta macio. Kai mohoro macio magukumana matagagithira. Ona ningi gukeranwo atiri, kai roho wa Jehova akiagite hinya, we nyumba ya Jakubu, na gukoranio atiri, anga ciiko icio ni ciake. Githi ndumiriri ciakwa itigunaga andu aria mathiaga na mithiire mierekereru. Na riri andu akwa ni kwarahuka marahukite ica ikuhi, magatuika ta amuku akwa, tondu mucumaga agendi nguo ciao cia iguru, ona haria makoragwo mahoreire matekwenda mbara. Hallelujah. Tukoragwo tuhoreire na tutirenda mbara. Nao andu anja a andu akwa mukamaingata
moime nyũmba ciao iria njega, ona mũgatunya tũkenge twao igai rĩatuo, rĩrĩa rĩrĩ wakwa tene na tene. Kĩarahũkei mwehere, tondũ haha tiho ũhurũko wanyu, amu tondũ wa maũndũ macio ma thahu-rĩ, mũkaninũkio na ũninani mũũru mũno. Arahũka wehere handũ haha, hau ũrĩkĩtie gũkira, thugundo-inĩ ũgatorio nĩ thugundo cia gũthugundĩrwo ũru, ũkakira hau, ũgakoma hau, ũgeterera o hau, ũke ũthirĩre o hau. Angĩkorwo wanathugundĩra mũndũ ũru, eherera ũru ũcio na ũcokerere Ngai. Angĩkorwo ndũrĩ wathugundĩra mũndũ ũru na nĩ ũrathugundĩrwo ũru, eherera ũru ũcio wa gũthugundĩrwo ũru, warahũke ũthiĩ na mbere na njĩra ya Ngai, tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 11, mũndũ wa gũthiĩ atongoretio nĩ roho ũrĩa ũhenanagia-rĩ, angĩitĩka kũhenania oige atĩrĩ, nĩ ngũkũrathĩra ũhoro ũkoniĩ ndibei ona njohi ndũrũ, ũcio nowe ũngĩtĩkĩrĩka atuĩke mũnabii wa andũ aya. Nĩ ũraigua? Mũndũ wa kũhenania angĩarahũka na anjie kuga nĩ ekũratha mohoro, arathaga na akaria maheni mahana ma, andũ makanjia gũkĩrĩra ndungata cia Ngai. Ndungata cia Ngai ikarangĩrĩrio ndoro-inĩ, ikarangĩrĩrio ndoro-inĩ. No Jesũ nĩ okĩte rĩngĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũtigwĩtĩkĩra kũrangĩrĩrio rĩngĩ nĩ thugundo cia andũ arĩa atoi, nĩ thugundo cia andũ arĩa oru, nĩ thugundo cia andũ arĩa aremu, tondũ Ngai nĩ aratwĩta tume hau gĩtanda-inĩ kĩu tũkomete, mwethia-inĩ ũcio tũkomete, kũu tũcurĩtie inanda citũ, kũu twanaremwo nĩ kwarĩrĩria Ngai nĩ tondũ wa maũru ma thugundo cia andũ. Tweherere gĩtanda kĩu na tũgĩteanie, tũrũmĩrĩre Ngai witũ, nĩ egũtuonia mũico wa njĩra. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai amũrathime, Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi, Ngai amũhotanĩre, Ngai amũrĩithie, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya marĩa tũrĩ namo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twĩtĩkĩre kũrutĩrwo wĩra nĩ Ngai, nĩ tondũ maũndũ-inĩ maingĩ marĩa twanakorwo harĩmo nĩ thugundo cia thugundirwo nĩ tondũ wa ũtũũro witũ. Tũgĩthugundĩrwo mathugundo moru nĩ tondũ wa mĩĩrĩ itũ, tũtũũrage tũturagwo, tũrwaraga, na thugundo iria ciothe tũthugundĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ tũtue mĩkwa, tuge tũkũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Na kuoguo tũgĩkunda tũmaĩ, Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega, tũgĩcoke tũgĩthiĩ na mbere, ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo, mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na motugi. Hallelujah. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ ekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ ekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ ĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mwathani anenehe. Amen. Jesu akumio. Amen. Nitagwo Teresia ajihia. Na ndi muhonoku. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Rekei tuhoe. Ngai mwega na mutugini thengio. Ndambararia ritwa riaku ndaritia na ndakwinyihiria rucini rwega. Igo ni thengio baba ni undu wa tha ciaku no tugi waku Jehova. Thengio muthamaki wa thamaki ni gutuhe tha cia rugendo rucini rwega. Thengio muthamaki mwega ona ni gutuhe muoyo. Twagucokeria ngatho na tuga wewe Ngai. Twacokia ngatho tuga ikihoti wa mothe Jehova. Tithe baba Ngai wakwa wi hamwe na ithuĩ Jehova. Na nikio baba Ngai wakwa tukinyitie thiini wa kigongo-inĩ gĩaku gĩtheru baba. Tuke tukumie ritwa riaku turigoce baba na tuthathaie ritwa riaku itheru Jehova. Thengio muthamaki wa thamaki ni gutwenda na gutuiguira tha Jehova. Thengio muthamaki wa thamaki ni tha ciaku nyingi baba itukinyireire ihinda rĩna ithaa rĩrĩ Jehova. Twagi gukumia muno na twagutia muno Jehova. Tuga baba Ngai wakwa we niwe Ngai witu. We niwe tuguturira muthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio ni mundu wa muthenya wa umuthi Jehova Ngai. Niwe baba Ngai wakwa watwamura na twitikiria tukorwo twi kigongona-ini githeru Jehova. Theria ni micitu na thakame theru ya gaturume. Theria baba mwiri itu na thakame theru ya gaturume. Ngoro citu baba citherie no ciamure na thakame theru ya gaturume. Ona meciria maitu baba matherie no mamure na thakame theru ya gaturume. Thengio baba mwega na muigwatha. Tukite haha guthathaia ritwa riaku Jehova. Tukite baba Ngai wakwa gukuhoya na gucokeria ngatho Jehova. Ni tondu titharu baba niwe tumenyereire baba no gatugitira gwi thu citu Jehova. Ndurekete thu citu cituorote muthamaki. Ndurekete thu citu citukinyangiririe thi Jehova Ngai. Utwikireire ruirigo rwaku muthamaki wa thamaki Jehova. Na nikio baba Ngai wakwa twi haha kwambararia ritwa riaku Jehova ona gutiithia ritwa riaku itheru muthamaki. Tugakiuga ni wagiriire muthamaki mwega uritha o we wikarire giti-ini giaku gio thingu na utheru Jehova uthiurukiirio ni athuri 24 ciumbe 4 cire muoyo akerubi na aserubi araika na theru othe baba othe maigite thumbi ciao thi Jehova Ngai makigwa wi mutheru wi mutheru wi mutheru Jehova maranirira makoiga wi mutheru muthamaki wa thamaki Jehova na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ baba mwega na muigwa Jehova Ngai wakwa baba tutukanie na kigongona giaku Jehova Ngai ona ithuĩ tuinamirire baba tugikwira wi mutheru muthamaki twanirira tuga guthera niwe Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Thank you baba. Twacokia ngatho muthamaki tuga titheru we niwe Ngai witu we niwe tuguturira muthamaki wa thamaki Jehova Ngai tuteithie baba guikara njira-ini ciaku Jehova tuteithie baba tuture tugukumagia na tugutiaga Jehova tuteithie muthamaki wa thamaki tutikanarongoria mihianano Jehova Ngai ni thengio muthamaki wa thamaki Jehova Ngai ni tondu baba Ngai wakwa ni utuonetie njira ya ma Jehova tukamenya we niwe Ngai uria uturaga tene na tene Jehova Ngai utombirwo no taciarirwo Ngai uturaga tene na tene Ngai wombire thi na iguru akiumba kiria tuonaga na kiria tutonaga Jehova Ngai tuga Ngai cingi ciothe ni cia mihianano Ngai cithondeketwo na moko ma andu Ngai cithondeketwo na mbeca na thahabu ici ni Ngai itaragia cietonua na itiaragia ci maitho na itionaga ci matu na itiguaga itire mihumu thiini wacio nayo ithuĩ ni tũĩ we wi Ngai nduire Ngai tugutura tukumagia Ngai twaragiria agatuigua Ngai tukayagira agatuigua titheru we niwe Ngai uria tuguturira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Muthamaki mwega uritha ni tukui baba tuwe Ngai uria baba Ngai wakwa wakuria ciana cia Israeli ukombo-ini tugakumenya baba Ngai wakwa muthamaki wa thamaki na nikio tukite gugutugiria muthamaki nikio tukite kuga kwanirira unene waku Jehova ona tukanirira ngumo yaku muthamaki mwega uritha twagi guthaitha rucini rwega muthamaki urotwika wa gutuigua Jehova Ngai amukira mathaithana maitu muthamaki mwega uritha ni tondu we niwe Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Tutherithiria kigongona giki Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa githeria na thakame theru ya Kristo twakuhoya muthamaki wa thamaki ukihumberiri waku Jehova twakuhoya muthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa ukihumberi wikire gikeno thiini wakio Jehova Ngai na ithuĩ baba Ngai wakwa tuhe gukinyihiria Jehova ona tuhe baba uthingu na utheru thiini witu Jehova nigetha ona tutuike agwitikirika thiini wa kigongona giki githeru Jehova Ngai ni tondu haha baba Ngai wakwa niho turehaga baba Ngai wakwa matega maitu Jehova turehaga magongona maitu ma njino Jehova Ngai na baba
baba Ngai wakwa moko maitũ mangĩgĩa gĩko Jehova ona tũrehe mathaithana maitũ baba matingĩtĩkĩrĩka Jehova twagĩkũhoya baba Ngai wakwa tũtherie mũthamaki na nĩgetha rĩrĩa twarehe mathaithana maitũ Jehova ona kana magongona maitũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova magatuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengiũ mũthamaki wa thamaki Jehova twagoca rĩĩtwa rĩaku na twarĩtĩĩa twauga ti-itherũ we nĩwe tũgũtũũrĩra mũthamaki Ngai wakwa na tũkĩneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ ithuĩ baba Ngai wakwa tũkwĩhĩirie Jehova na ithuĩ baba Ngai wakwa twaganĩte Jehova na ithuĩ tũrongoreirie Ngai ng'eni Jehova na ithuĩ baba Ngai wakwa twĩkĩte maũndũ marũrũ mũthamaki wa thamaki marĩa matagũkenetie Jehova Ngai na nĩkĩo mbara cingĩhĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki twahoya baba Ngai wakwa tũrekere mũthamaki Ngai wakwa tũrekere mũthamaki wa thamaki Jehova nĩ tũherete baba twahera mehia ma baba Ngai wakwa ma thirikari itũ Jehova twahera mehia kinya manene itũ Jehova twahera mehia mũthamaki wa thamaki marĩa tũĩ na tũtoĩ Jehova Ngai na tondũ ibuku rĩaku nĩ twĩrĩte Jehova thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 7:14 baba atĩ bũrũri baba ũngĩgakũhoya ũngĩkamenya mehia maguo ũkũhoya baba Ngai wakwa na wĩrire Jehova nĩ ũgatuĩka wa kũũhonia mũthamaki twahoya tũhonerie bũrũri witũ mũthamaki mwega ũrĩ tha tũhonerie bũrũri baba mwega na mũigua tha Jehova mbara ciothe iria baba ironekana Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki ũrotuĩka wa gũtũhonia Jehova Ngai ithuĩ baba Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ tũkwĩrirĩirie baba ona tũkerirĩria rĩĩtwa rĩaku itheru tondũ nĩ tũĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya Jehova Ngai gĩtuĩke wa gũtũririkana mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa ririkane ona arĩa athingu Jehova arĩa maragwĩtana mana roho Jehova Ngai ona magĩkaĩra bũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki ndũgatũnine na marakara Jehova turirikane no tuiguire tha Jehova tuohere baba mwega na mũigua tha Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi thengio mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus mũthamaki tũkĩneanĩte moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ baba kĩgongona Theophilus nĩ mũrata waku Jehova harĩa hothe baba Ngai wakwa igongona ici ihandĩtwo twaciambararia mbere yaku Jehova Ngai ũtuĩke ũtheri wacio mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa cihe warie mũthamaki ona ningĩ baba Ngai wakwa ũtuĩke ũtheri wacio baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi tũkĩneana baba ndungata yaku mũthamaki ĩrĩa baba wamũrĩte na ũgathura Jehova ũgaitĩrĩria maguta mũthamaki wa thamaki arĩwe Bishop John Gĩthirĩ mũthamaki twamwambararia moko-inĩ maku baba mũrathime mũgitĩre no mũmenyerere twamwĩtĩria tha ciaku Jehova twamwĩtĩria riiri waku baba twamwĩtĩria hinya mwerũ Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa we nĩwe baba Ngai wakwa wamwamũrĩre we nĩwe gĩtũmi gĩaku ũmũige harĩa ũmũigĩte Jehova ũkamũhe mũthĩgi waku Jehova Ngai arĩithie na atongoria andũ aku mũthamaki wa thamaki muhe thayũ muhe gĩkeno muhe ũmbĩrĩri waku Jehova thengio nĩ mbara ũmũrũĩrĩire Jehova thengio tondũ nĩ wamũtiganĩria Jehova Ngai anahĩtwo mĩena ĩna yothe ĩrĩa yumaga rũhuho Jehova no nĩ thengio baba mwega na mũigua tha Jehova tondũ wanarũgama nake Jehova Ngai ũkamũteithũra gũkũ thũ ciake Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki mĩtego yothe anategerwo ũkamũtegũrĩra Jehova Ngai marima anathikĩrwo baba wanamũthikĩra marima anenjerwo baba wanamũthikĩra Jehova ithukĩ wanamũthengeria mbere yake Jehova Ngai ti-itherũ nĩ ũrũagĩrĩra ndungata ciaku Jehova Ngai twakĩmwĩtĩria hinya mwerũ Jehova twamwĩtĩria ũtungata mwerũ Jehova twetie thĩnjĩri mwerũ thĩinĩ wake mũthamaki wa thamaki Jehova mũrĩithie no mũtongorie mũthamaki wa thamaki mũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo baba ũtuĩke ũtheri wake thengio mũthamaki wa thamaki Jehova thengio baba nĩ harĩa ũmũrutĩte na harĩa ũmũtwarĩte thayũ na gĩkeno gĩaku kĩrĩa ũmũrĩithagia akiumagara na akĩhũndũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi na tondũ nĩ ũhingagia merirĩria ma ndungata ciaku Jehova mũririkane no mũhingĩrie merirĩria ma ngoro yake Jehova Ngai marĩa mothe erirĩirie kana nĩ kũhanda igongona thĩinĩ wa thĩ yothe Jehova Ngai wakwa mũririkane mwathani kana nĩ ndege ĩyo baba arerirĩria Jehova gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ mũthamaki we nĩwe mũheani wa indo ciothe mũthamaki wa thamaki ũrokĩmũhe baba no kenie ngoro yake nĩ tondũ onake baba Ngai wakwa ndarĩ acoka na thutha Jehova igũrũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndagoca rĩĩtwa rĩaku na ndarĩtĩĩa mũthamaki Ngai wakwa na mwathani wakwa ngĩneana kĩgongona kĩa kawangarĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai mwega na mũigua tha gũtirĩ kĩndũ kĩriga maitho-inĩ maku kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Jehova gĩkĩ nĩwe wambĩrĩirie mwathani nĩwe ũĩ kĩambĩrĩria gĩakĩo na kĩrigĩrĩrio gĩakĩo Jehova Ngai na tondũ mũndũ wa thĩ no gũthingithia athingithagia wĩra waku Jehova gũtirĩ mũndũ baba Ngai wakwa ũngĩhota kũnina wĩra waku Jehova nĩ tondũ baba kĩrĩa wambĩrĩria gĩtithiraga Jehova Ngai twaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũkwĩna nĩwe wakĩhandire Jehova kĩririkane nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova Ngai
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na ithuĩ Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa tweneanĩte harĩ we Baba Ngai, ũtuĩke wa gũtũrĩithia na gũtũtongoria Jehova. Ũmĩrĩria ngoro ici citũ Jehova Ngai, twetia thayũ mũthamaki wa thamaki, twetia wetereri Jehova Ngai, twetia kũiguĩrwo tha nĩwe Jehova Ngai, mũthamaki wa thamaki Baba. Tũtikwenda gwĩtongoria Jehova, tondũ twetongoria no tũthire Jehova. Musa agĩkwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 33 ati Baba tutikuma ha tutari nawe Jehova Ngai, ni tondu ni amenyaga mbere yake Baba kwina nyamu cingi maria, kwina mirimu Baba, kwina irima nene muthamaki wa thamaki. Na Baba Ngai wakwa ni Mwathani wakwa nikiugire matingiuma hau matu Baba utari nao. Na ithuĩ twakuhoya muthamaki wa thamaki Jehova, ndukareke twitongorie Baba, ndukareke twitongorie muthamaki wa thamaki. Twahoya gutongorio niwe Jehova Ngai, tuhe ngoro yokirĩrĩria Baba Ngai, tuyũrĩrie na wega waku Jehova Ngai, nigetha ihinda rĩaku tondu nĩrĩo rĩega Jehova. Muthamaki wa thamaki ihinda rĩngĩgakinyanĩra Jehova Ngai, maũndũ mothe no makagĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twakihoya thayũ na gĩkeno gĩaku Jehova Ngai. Muthamaki wa thamaki ũtũtongorie na ũtũrĩithie Jehova Ngai, na ũtũhe ũmĩrĩru muthamaki mwega, tũkwĩhoke na tũkwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe Jehova, na nigetha Baba ũtuĩke maũndũ mega na maũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio muthamaki mwega ũrĩ tha, tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ ihinda rĩrĩ mahingĩte cukuru Jehova, tũmaneanĩte moko-inĩ maku Baba mwega na mũigua tha Jehova. Ihinda rĩrĩ rĩa vacation Baba twametĩria thayũ, twamerigicĩria na thakame theru ya gatũrũme, ona twamahitha iburi-inĩ rĩaku muthamaki mwega ũrĩ tha Jehova. Twauga ciana citũ Baba Ngai wakwa nĩ ũgũcitoranĩria muthamaki, no cihe wathĩki Baba Ngai wakwa na gũkũmenya mũno makĩria Jehova. Na ithuĩ tũrĩ aciari Baba Ngai, tũhe Baba Ngai wakwa muthamaki wa thamaki wendo wa ciana citũ Jehova Ngai, tũtigage kuona tarĩ mũrigo rĩrĩa mahinga mathukuru Jehova Ngai, no tũcitugage Baba, tũtungatage muthamaki wa thamaki kũringana na ũrĩa Baba Ngai wakwa gũtũtuga. Twagĩkũhoya Baba ũtuĩke provider muthamaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ tũrĩ aciari Jehova, na nigetha tũkahota kũhingĩria ciana citũ muthamaki maundu maria Baba Ngai wakwa mabataire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Baba iria ikũhoyaga na manaraho Mwathani, twanengera na Pastor Lucy moko-inĩ maku Jehova Ngai wakwa, mũrĩithie mũgitĩre no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria thayũ, ndamwĩtĩria gĩkeno, ndamwĩtĩria viva, ndetie riri waku igũrũ wake muthamaki wa thamaki Jehova. Rĩrutĩre rutagĩra muthamaki thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku Jehova, ndũkanariganĩrwo nĩwe muthamaki. Mũririkane na nyũmba yake Jehova, mũririkane na mũciĩ wake muthamaki wa thamaki, mwĩke maũndũ mega na makũgegania Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio Baba muthamaki mwega ũrĩ tha, twagoca rĩtwa rĩaku Baba na twarĩambararia muthamaki, ona tũkĩneana Baba Ngai, tũkĩneana Baba Ngai wakwa thĩinĩ wa tukineana kanitha waku thĩinĩ waku muthamaki wa thamaki. Tũrĩ atumia tweneanĩte moko-inĩ maku Jehova Ngai wakwa, tũrĩithie no tũgitĩre muthamaki, ona tũkĩneana Baba mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Baba muthamaki wa thamaki Jehova Ngai, twakĩre mĩciĩ itũ muthamaki nĩ tondũ twanake kamomoka Jehova Ngai, nĩkĩo tweneana moko-inĩ maku rũcinĩ rwega Jehova, tũkĩenda Baba Ngai wakwa ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre, tũkĩenda Baba Ngai wakwa tũrĩithie no tũgitĩre muthamaki. Rĩithia athuri na atumia muthamaki wa thamaki, athuri aitũ Baba twamaneana moko-inĩ maku, twamarigicĩria na thakame theru ya gatũrũme, marĩithie no magitĩre no mamenyere Baba. Arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra Jehova Ngai, ona arĩa Baba matakũĩreke makũmenye Baba na getha magũtũrĩre. Twaneana anake aitũ na airĩtu aitũ moko-inĩ maku Jehova, twamarigicĩria na thakame theru ya gatũrũme, ona twameteria rũigoro mwaki wa roho mũtheru Jehova Ngai wakwa na Mwathani wakwa, marathime no magitĩre. Arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra Jehova Ngai, na nigetha Baba Ngai wakwa muthamaki wa thamaki matũre Baba Ngai wakwa magũkumagie na magũtĩaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu twitũ nao tũmaneanĩte moko-inĩ maku Jehova, ũmarathime ũmagitĩre no mamenyere Baba, ũmahithie hitho-inĩ waku Baba harĩa Saitani atangĩmona. Thengio Baba nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Jehova. Thengio Baba nĩ gũtwenda na gũtũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Ngihoya tu otha ciaku igũrũ rĩakwa muthamaki mwega, ndahoya Ngai wakwa wĩtĩkĩre gũtheria meciria makwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũthereria mwĩrĩ ũyũ Ngai wa Isiraeli, ona wĩtĩkĩre gũtheria ngoro yakwa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndahoya thakame yaku ĩtuĩke ya gũtheria Mwathani
na nigetha ndagwita rucini rwa umuthi utuike wa kunjitika Ngai ni ndakwinyihiria muno ni tondu wi Ngai ndakuinamirira muno kigongona kia mucii wa matu-ini ndambararia ritwa riaku ona ndagutugiria Ngai munene na muthingu ndoiga wi munene rucini rwa umuthi ndoiga wi Ngai iguru ria maundu mothe Mwathani ndoiga gutire Ngai ungi uhana tawe amukira ugoci wothe kigongona kia mucii wa matu-ini ni tondu wa wega no tugi waku Ngai thengio muthamaki ni tondu wa tugi uria tutugite naguo Mwathani ugatuhe kiheo kia muoyo rucini rwa umuthi to uguo tu Ngai ukamenyerera miri no Mwathani ukamirathima na ukamihe ugima muthamaki twagoca ritwa riaku twakwambararia twakunenehia ona twakuinamirira Ngai twiga wi mutheru twiga wi mwega ona twiga wi mutugi twanerera twiga gutire Ngai ungi uhana tawe rucini rwa umuthi na nikio twoka guguthathaia Mwathani nikio twoka gukwira wi mwega nikio twoka gucokia ngatho Ngai witu ni tondu wa maundu maria mothe utwekeire kigongona kia mucii wa matu-ini thengio ni tondu wa kuma Sunday area thirite Ngai wa Isiraeli Jehova ni utwaranite na ithue muthenya wa Jumatatu ugatwarana na ithue muthenya wa keri Ngai ugatwarana na ithue muthenya wa gatatu wa kana ona wa gatano ona Juma Mwathani na riu wetekira maguru maitu moke kigongona-ini Jehova tuke tukwire ni wega Mwathani ni wega Ngai ni tondu wa ugitiri na umenyereri iguru ritu kigongona kia mucii wa matu-ini ni utumenyereire na njira ya magegania tugakuona wi Ngai iguru ria miturire itu thengio ni tondu ni utuhete gia kuria kiumia kigima Mwathani ni utuhete mai ma kunyua kiumia kigima Ngai ugatuhe meciria makinyaniru muthamaki witu ritwa riaku rirogocwo rucini rwa umuthi ni twagucokeria Ngai ni tondu wa gwitikira guturathima ugatuhe ugima wa mwiri Jehova ugakareka maguru maitu mahote guthie muthamaki ugatuhe meciria mareciria wega Ngai ni twagoca ritwa riaku rucini rwa umuthi ni twaguthathaia Ngai ni kumenya ungieheria hinya waku Mwathani tutingitinda na gathaka mwe Mwathani nikio ni twagoca ritwa riaku Ngai ni twagutugiria muno kihoti wa Jakubu ni twakwambararia muno Ngai wa Isiraeli twagoca ritwa riaku twakuinamirira muthamaki munene twiga wewe Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe twiga we na hinya na gutire hinya ungi ta waku Mwathani twathathaia ritwa riaku inamirerwo ni athuri 28 Mwathani ciumbe inya iria ire muoyo rucini rwa umuthi magiguthathaia makiuga guthera ni we Ngai thengio Jehova ni tondu wa gwitikira tutukane nao rucini rwa umuthi tuthathaie ritwa riaku Ngai tukwira we mutheru kihoti wa Jakubu tukwira gutire Ngai ungi uhana we tukuinamirire ona tukugoce Ngai witu ni wega kigongona kia mucii wa matu-ini ni wikite ngoro citu wega Mwathani ni wikite miri itu wega Mwathani ni twaguthathaia Ngai ni twakugocaga turume ka uthingu ni twakuinamirira rucini rwa umuthi twiga we wi Ngai twiga we mutheru Mwathani twiga gutire Ngai ungi uhana tawe amukira ugoci wothe Mwathani amukira ngumo gitio Mwathani ritwa riaku ni rinene Mwathani we mutheru Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe ni wega Ngai ni tondu wa guturirikana Mwathani tutingioya tari undu wa mutugo gukorwo twi kigongona-ini giaku indi ni turamenya ni tha ciaku itukinyiriire ni wega waku utukinyiriirie Ngai na nigetha tukorwo twi kigongona-ini giaku Mwathani twahoya igongona riria tukuruta muthamaki rituike ria gwitikirika mbere yaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thengio ni tondu ni ithuĩ wamũrĩte muthenya wa umuthi tukorwo nja-inĩ ciaku Mwathani tukianĩrĩra ngoga ya Mwathani tugiguthathaia na tugikunenehia ni wega kigongona kia mucii wa matu-ini ni twakuinamirira muno Ngai
nĩ twagũthathaiya mũno Ngai, nĩ twakũnenehia mũno. Thengio mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩ mbere yaku ngĩgũthaitha Jehova nĩ tondũ wa mwĩroreri ũtwĩroreire, ũrĩa wĩ Mũrata TV-inĩ Ngai, ũrĩa wĩ Theophilus TV-inĩ Mwathani, ona arĩa me thĩinĩ wa YouTube Ngai wa Isiraeli. Jehova ndĩramaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ na hinya, ũhoti na ũtorania kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngihoya tu wĩtĩkĩre gũcerera o mũndũ rita rĩake Ngai wa Isiraeli, wĩtĩkĩre kũririkana o mũndũ rita rĩake Ngai. Nĩ kũrĩ marĩ na mabataro Mwathani, arĩa marahoya Ngai wakwa narĩ korwo wahingĩrio, Ngai wakwa narĩ korwo wanjĩko, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai. Ĩtĩkĩra gũcemania na mũthuri ũcio Mwathani, ũragũthaitha na ũgwetereire Ngai wa Isiraeli. Ngai wakwa ĩtĩkĩra gũtũngana na mũtumia ũcio ũgwetereire na ũragũthaitha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamũhinyĩrĩirie Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Mabataro ma andũ aya na githĩ ndũmoĩ Mwathani, mabataro maya na githĩ ndũmoĩ Ngai wa Isiraeli. No anga gũkĩrĩ ũndũ ũkũremaga Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Ndambararia mabataro maya na kũrĩ ũrĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, ngĩhoya tu wĩtĩkĩre Mwathani gũtũngana na ngoro ici kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Wĩtĩkĩre tu kũharũrũkia hinya waku Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani marĩa merirĩirio nĩ andũ aku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani no kũrĩ maratwĩrorera Ngai wa Isiraeli, maraigua mĩrĩ yao ũru mena ruo rwa mĩrĩ Ngai wa Isiraeli. Twagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai, na ũndũ wa mĩtũnda yaku Jesu Kristo rĩ, wĩtĩkĩre tu gũtambũrũkia guoko gwaku na kũmahonia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. We nĩ ũhonanagia tondũ wanahonia Ngai, we nĩ ũringaga ciama tondũ wananingĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndanagwĩta ndĩ hatĩka-inĩ Ngai wakwa, ũgoka na ũkahatũra Mwathani. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai, nĩ tondũ woyo ũragũthaitha Mwathani, wĩtĩkĩre tu kũmũririkana na ũndũ wa tha ciaku na ũndũ wa ũtugi waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Merirĩria ma ngoro ciao tũngane nao Mwathani, arĩa mena ruo Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaninĩra ndagũthaitha. Arĩa makomete itanda-inĩ ciao matangĩhota gũkĩra, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hinya thakame-inĩ ya Jesu, nĩ kũrĩ hinya thakame-inĩ ya Jesu, na nĩ honagia na ĩgatheria Mwathani. Ĩtĩkĩra tu kũharũrũka Ngai wakwa, wĩtĩkĩra tu kũhutia ũyũ ũraigua ũru, ũyũ wĩna ruo Mwathani, wĩtĩkĩre kũmũninĩra Ngai. Na rĩu weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ cia rĩtwa rĩaku. Twagũtũma mathibitarĩ-inĩ Mwathani, kũrĩ mataremenya me ICU Ngai wa Isiraeli, kũrĩ angĩ makomete itanda-inĩ ciao magĩtwĩrorera Mwathani. Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ĩtĩkĩra tu kũharũrũka Mwathani, ĩtĩkĩra tu gũtambũrũkia guoko gwaku kũrĩ aya matwĩroreire na magwetereire Ngai wa Isiraeli. Wĩtĩkĩra tu kũmahonia na ũndũ wa tha ciaku Ngai, wĩtĩkĩra tu kũmaninĩra ruo na ũndũ wa tha ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩtĩkĩra gwĩka ũguo Mwathani, ngumo na ũgoci-inĩ cia rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ kũrĩ angĩ mathiĩte thibitarĩ tondũ mathiĩte kuohoka Ngai wa Isiraeli. Arĩa atumia arĩa marĩ labor ward Mwathani, nĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku. Arĩa metereire mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra tu kũharũrũka Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra tu gũtũngana nao twagũthaitha Mwathani, na wĩtĩkĩra kũmahetwo na ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa Isiraeli. Thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũtũgĩria ũgĩtũngana na arĩa maraigua ruo, nĩ twagũthathaiya ũgĩtũngana na arĩa metereire twana. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa Isiraeli. Thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ũtugi waku na tha ciaku Mũthamaki. Nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
twahoya atiriri Ngai wetekere tha ciaku itukinyire mwathani wetekere gukinyiria tha ciaku athuri na atumia anake na iretu ona ciana cia ngenge mwathani etekera gutuharurukira na undu wa tha ciaku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twambararia kigongona giki guoko-ini gwaku Ngai ni tondu Jehova twanagwetera kuona ugaharuruka mwathani wanatwekera maundu manene kuo Ngai wa Israeli rucine rwa mothe tunyihete muno mbere yaku tugikwira kigongona giki ni kuo ikaraga mwathani ni kuo gocagirwo na ni kuo wambararagio muthamaki mwega twaguthaitha rucine rwa mothe wetekere tukuharuruka wetekere kuharurukia hinya waku Ngai twahoya hinya wa honania iguru ria kigongona giki twahoya hinya wa wohori iguru ria kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke mwaki wa roho mutheru ndukanahore iguru ria kigongona giki turothamakite Ngai ni tondu we mwihokeku niwe twanehoka mwathani niwe twanehoka Ngai niwe twaneterera mwathani niwe twaneterera Ngai na nduri watuconora kigongona kia mucii wa matu-ini riria twanaguthaithira kigongona giki wanaharuruka na ugeka maundu manene riria twanaguthaithira twi kigongona-ini giki wanatwika maundu manene wanatunyamarura mathina wanatukuira mirigo Ngai wanaturirikana na undu wa magegania Ngai ritwa riaku rirogocwo rucine rwa umuthi kigongona giki ki moko-ini maku mwathani kigongona giki ki moko-ini maku ari othe mokaga kigongona-ini giki ndukanareke mundu ainuke na murigo mwathani Ngai wakwa ndukanareke mundu oke gukua murwaru ainuke na murimu muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu twahoya hinya waho wohori twahoya hinya wohonania twahoya hinya mweru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti etekera tu kuhonanagiria guku mwathani reke kumenyekane thi yothe mwathani ati ni kuri kundu ugocagwo na manaroho ni kuri kundu wetagwo Ngai ukaharuruka na ugeka maundu manene ritwa riaku rirogocwo Ngai thengio ni tondu wa muthinjiri uria utuhete muthamaki mwega na niwe John githire Ngai wa Israeli Jehova waturehire no gituiga rungu rwake mwathani tumurumagirira na tumuthikagiririe Ngai ni tondu niwe wamurite ihinda riri muthamaki Ngai wakwa ni umutuite matigari maria maragio horo wa ma aria magwetigirite mwathani aria makorongoragia na manaroho mwathani ndaguthaitha atiriri Ngai wega waku ndukanoime hari we mwathani utugi waku ndukanoime hari we Ngai turomutugite na njira ya magegania turomutongoretie na njira ya magegania na keroru ruria muhete mwathani twaguthaitha ndukanareke akaruhitithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke Ngai wakwa turia kurongoretie na ithuĩ twamuma thutha mwathani ukareka wega waku utukinyirire na ndukanareke makinya maitu moime njira-ini ciaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu wigocithagia iguru ria ndungata yaku John githire mwathani na nigetha tukinyagiririe ndumiriri yaku iria umuheaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke roho waku aturia mutongoretie reke hinya waku uture iguru riake reke tha ciaku iture iguru riake Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndaguthaitha riria turia maru make ma ngoro na ma mwiri mwathani ri guguthaitha na guguthathaia mwathani ri ukamutegera matu na wamwariria kiria wamwariria Ngai witu no arekinyagiria ng'ondu ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaguthathaia ni tondu wi mwihokeku kigongona giki ni kiri na athuri na atumia mwathani aria wamurite no karugamia kigongona kia mucii wa matu-ini etekera tu guturirikana na undu wa tha ciaku mwathani reke tu tutuike agugwathikira tutuike agukwenyihiria Ngai ona tutuike agukurongoria na manaroho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
ndaririkana ndungata ciaku mwathani iria wamurite Pastor Lucy mwathani, Pastor Wainaina Ngai, ona aria angĩ me ũkwamũra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, othe ndamambararia guoko-inĩ gwaku Jehova, ngĩmahoera tha ciaku, ngĩmahoera ũtugi waku, ngĩmahoera thayũ waku, ngĩmahoera riri waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra gũtũngana na nyũmba cia mwathani, ĩtĩkĩra kũmarathima Ngai na ũndũ wa tha ciaku mwathani, ngoro ciao kĩrĩa merirĩirie mwathani ũrokĩharũrũkia Mũrungu mwega, na wĩtĩkĩre kũmarathima na kĩo Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twagũthathaia nĩ tondũ wa yuthi itũ mwathani ĩrĩa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra gũtũririkanĩra anake aya, ĩtĩkĩra gũtũririkanĩra airĩtu aya kĩgongona gĩtheru. Twamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ na hinya ũhoti na ũtorania Ngai, wetĩkĩra kũmacerera mũthamaki, ngumo na ũgooci nĩ ciaku mwathani, njĩra ciao mwathani ĩtĩkĩra gũcirũngĩrĩria nĩ twagũthaitha. Reke ngoro ciao ikwĩnyihĩrie, reke ngoro ciao ikũmathagie mwathani, reke wega waku tu ũmaigane nĩguo twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũririkanĩre ciana cia Sunday school, ũtũririkanĩre ona teens mũthamaki, othe nĩ twamambararia na kũrĩ ũrĩ Jehova. Kĩgongona gĩtheru ĩtĩkĩra tu kũmaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke wega waku ũmaigane Ngai, reke ũtugi waku ũmaigane. Ndamahoera riri waku kĩgongona gĩtheru, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamamũrania na maũru na morũrũ mothe mangĩkorwo mabangĩtwo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana ici twacineana guoko-inĩ gwaku, twahoya ũciririkane na ũndũ wa tha ciaku, twahoya ũcicerere Ngai wa Isiraeli, reke mĩtũrĩre yao ĩgũkenagie, reke njĩra ciao igũkenagie Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũthathaia Ngai mũnene, nĩ twakũgoca kĩgongona kĩ mũciĩ wa matu-inĩ, twetigithũkania na mĩbango yothe mĩũru, mbũtũ iria ithondekagwo cia gũtũkĩrĩra mwathani, nĩ twetigithũkania nacio Ngai wa Isiraeli, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Mĩbango ĩrĩa ĩbangagwo mĩũru mwathani nĩgetha tũtigakinyanĩre Ngai witũ, nĩ twaregana nayo, nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Ũroiga twĩita-inĩ rĩaku Ngai nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra, twahoya gũikara nja-inĩ ciaku, twahoya gũtongorio nĩ wega waku, twahoya gũtongorio nĩ ũtugi waku Ngai. Rũngagĩrĩria makinya maitũ mwathani, athaga nĩmĩ ici citũ mũthamaki ciaragie o wega waku na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũthathaia Ngai, nĩ twakũnenehia mũno mwathani, twakũgoca mũno na twakwĩnyihĩria, twetigithũkania na mĩbango yothe mwathani, magongona mothe marutagwo nĩ tondũ witũ, ona marĩa maraire makĩrutwo Ngai wa Isiraeli kuma rungu rwa iria mwathani, thĩ nyũmũ Ngai wa Isiraeli, rĩera-inĩ Ngai witũ, kwagona kwarogi ona kwaragũri Ngai wa Isiraeli, twaharagania mĩbango ĩyo yothe, twamagĩra kĩene na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twoiga gũtirĩ wĩtanĩtio nawe Ngai wa Isiraeli, we thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũkarutĩrwo magongona mahotane, nĩ tondũ ũrutĩte igongona rĩmwe tu rĩa thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha tũikarage twĩiguĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩtũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe Ngai, rũa na arĩa mararũa na ithuĩ mwathani, teng'erania na arĩa mateng'eranagia na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũroiga gũtirĩ mũtĩ ona kana mũguĩ wa mbara ũkagetwo werekeirio na kũrĩa tũrĩ ũhotane Ngai. Na ithuĩ rĩu mwathani twanĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twoiga tũrĩ ahotani, twoiga tũrĩ ahotani na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, nĩ tũhotanĩirwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twairigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twaria thakame ya Jesu igũrũ ritũ, twaria ũtugi wa Ngai, ũtugi wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thengio Ngai nĩ tondũ wa arĩa maratwĩrorera me kũraya, tondũ ũroiga kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe, arĩa me mabũrũri
mabũrũri-inĩ ma kũraya etĩkĩra kũmaririkana ona ũmoinangĩre mĩtĩ na mĩguĩ ya mbara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai wakwa ndahoya ũririkane andũ aya nĩ manyitagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ marũgamagia kĩgongona gĩkĩ arĩa matwĩroreire Mwathani. Jehova ndũkariganĩrwo nĩ ũgĩtũririkana ndũkariganĩrwo nĩ ũgĩtũririkana Ngai. Reke wega waku ũmaigane reke ũtugi waku ũmaigane reke tha ciaku imakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa ũkĩmaririkana nĩ ndakũgoca ũkĩmambararia nĩ ndagũkumia ũkĩmatuga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa arwaru reke mahone arĩa matitikĩte mĩrigo maũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke maiganwo nĩ wega waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũthathaiya Ngai thengio nĩ tondũ wa ciana citũ Mwathani. Jehova twananyũrũrio nĩ tondũ wa ciana ici. Angĩ nĩ morĩire njohi-inĩ angĩ nĩ morĩire mĩago-inĩ Mwathani no ithuĩ nĩ tũtũraga tũkũrongoragia twananyũrũrio Ngai twanarĩrĩrwo Ngai wa Isiraeli magĩtũria katũhoyaga Ngai ũrĩkũ ũyũ ũtagarũraga ciana ici Mwathani. Mwana wothe ũrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ mũthuri nĩ mũtumia Mwathani ndamambararia na kũrĩa ũrĩ Ngai wa Isiraeli. Jehova Ngai ndagũthaitha ũkĩogiria atumia aya maithori ũkĩogiria athuri aya maithori nĩ tondũ wa ciana ici Mwathani. Na githĩ Joshua ndaroigire ona Isiraeli rĩarega gũgũtungatĩra nĩegũgũtungatĩra hamwe na nyũmba yake. Ngai witũ nĩguo twĩrirĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgũtungata hamwe na ciana citũ gũgũtungata hamwe na nyũmba citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa morĩte nĩ twamagĩra arĩa morĩire njohi-inĩ nĩ twamagĩra arĩa mohetwo nĩ ndawa nĩ twamagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamatuangĩra mĩnyororo ya magũrũ ĩrĩa mohetwo nayo nĩ njohi nĩ ndawa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twamoinangĩra mĩgĩko ya ngingo ĩrĩa mekĩrĩtwo nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaiganĩtwo gũgũtungata hamwe na ciana citũ hamwe na athuri aitũ hamwe na atumia aitũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwĩrekereria Ngai ũgĩtũcokeria ciana citũ moko-inĩ maitũ ũgĩtũcokeria atumia aitũ moko-inĩ maitũ ũgĩtũcokeria athuri aitũ moko-inĩ maitũ. Nĩ twakũgoca Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene na aya matwanagĩrĩria Ngai witũ no mareruta ũira moigaga nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo Theophilus Church thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakũnenehia gatũrũme ka ũthingu nĩ twakwambarario na twakũgoca twoiga wĩ mwega Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbere yaku. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũthaitha. Thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩra Mwathani tũrĩ atumia mũthamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũgiria maithori. Nĩ maingĩ mũno twanarĩra nĩ maingĩ mũno twanakwĩrirĩria Ngai. Reke ihinda rĩrĩa ũtũhete Mwathani rĩa gũgũtungata Ngai witũ ũreke tu ngoro citũ igũtungate hamwe na mĩĩrĩ itũ Mwathani ona indo citũ Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku igũrũ ritũ ũyũ ũgoci wothe ngumo riri gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Ndagũthathaiya ndakũnenehia ndakwĩnyihĩrio na ndakũgoca. Njĩtĩkĩtie nĩ waigua mahoya na makaya makwa Mwathani ona mathaithana na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. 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 Thank you, okay. Orege Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ndoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩnyihĩtie mũno makĩria ndĩ mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai
ndembere-inĩ ya maitho-inĩ maku Ngai mũthamaki wa matu-inĩ niĩ ndungata na mũndũ wa Esther Njeri nĩ ndanyiha mũno mbere yaku Ngai ngehera mawĩhia na mawaganu makwa Jehova Ngai hetĩkĩra tu nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki wa matu-inĩ ndigainie kũrũgama mbere yaku Ngai ndiagĩrĩirwo kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ no nĩ ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai Ojigwerere tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thambia na ũtherie na thakame ya Jesu Kristo nyamũra rĩngĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai nyamũra na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki wa matu-inĩ theria rũrĩmĩ rwakwa na thakame ya Jesu Kristo amũra rũrĩmĩ rwakwa na mwaki wa Roho Mũtheru mũthamaki wa matu-inĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya mathaithana marĩa mothe ngũthaithana mũthamaki wa matu-inĩ ũnjigue tu nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai mwathani we nĩwe warĩ kuo Ngai we nĩwe ũrĩ kuo ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai we nĩwe ũgũtũũra tene na tene mũthamaki wa matu-inĩ ndiũĩ Ngai ũngĩ mũthamaki wa matu-inĩ nowe tu Ngai wa Isiraeli njũĩ tu wewe nowe tu ndĩrĩambararagia Ngai nowe tu ndĩrĩgocaga mũthamaki wa matu-inĩ na nĩkĩo ndanyiha mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndakũinamĩrĩra mũthamaki wa matu-inĩ nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndatĩa ũnene waku Ngai nĩ ndatĩa hinya waku Ngai na nĩ ndatĩa wĩhokeku waku mũthamaki wa matu-inĩ we nĩwe wombire thĩ na igũrũ mwathani na indo iria ciothe cirĩ gũkũ thĩ mwathani ndatũgĩria rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ndakũnenehia mũno makĩria Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa matu-inĩ nĩ ndaririkana atumia othe a ndigwa Ngai ndaririkana athuri othe a ndigwa Ngai ndaririkana single fathers othe harĩa marĩ Ngai ona ndaririkana all the single mothers harĩa marĩ mũthamaki wa matu-inĩ ndamaririkana hamwe na ciana ciao Jehova Ngai gĩkundi gĩkĩ kĩa ũmbi wa wĩra waku Ngai nĩ gĩkoragwo kĩnyararĩtwo mũno makĩria mũthamaki wa matu-inĩ makagĩrwo bata Jehova Ngai makagĩrwo kĩene na andũ arĩa mena hinya mũthamaki wa matu-inĩ no andũ aya nĩ ũmbi wa moko maku Ngai nĩ wĩra wa moko maku Jehova Ngai nĩ makoragwo manyũrũrĩtio Jehova Ngai nĩ makoragwo mamenetwo mũno mũthamaki wa matu-inĩ makameno hamwe na ciana ciao Jehova Ngai One ndamaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ndamambararia na kũrĩ we mũthamaki wa matu-inĩ atumia othe a ndigwa na athuri othe a ndigwa Ngai single fathers othe na single mothers othe Ngai hamwe na ciana ciao Ngai harĩa othe me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai harĩa othe me thĩinĩ wa Theophilus TV harĩa othe me thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV harĩa othe me thĩinĩ wa YouTube Ngai harĩa othe me thĩinĩ wa Facebook Jehova Ngai othe me moko-inĩ maku Ngai ndamambararia othe na kũrĩ we Ngai ngĩmahoera ũhotani kumana na kũrĩ we Ngai hamwe nĩ matunyĩtwo indo ciao Ngai magatunywo mĩgũnda yao Ngai magatunywo indo ciao ciothe Ngai magatigwo ro ũguo Ngai mũthamaki wa matu-inĩ mena ruo rũingĩ thĩinĩ wa ngoro ciao mena maithori maingĩ Jehova Ngai nginya makerira mũthamaki wa matu-inĩ makeagĩra kĩene thĩinĩ wa thĩ ĩno mũthamaki wa matu-inĩ no nĩ ndagũthaitha ũmaririkane mũthamaki wa matu-inĩ harũrũka tu na hinya waku Jehova Ngai ũmonere kĩhoto mũthenya wa ũmũthĩ monere kĩhoto Jehova Ngai nĩamu kiugo gĩaku thĩinĩ wa kũherethu Ngai nĩ kiugĩte mũthamaki wa matu-inĩ There is a time for everything under this sun, Jehovah Father. Oh, dona ihinda rĩaguo Jehovah Ngai. Ti kwenda kwa gwĩkora in that situation, Jehovah Ngai. Nĩ circumstance yatũmire mekore hau Ngai. Ndagũthaitha maiguĩrĩre tha Ngai. Harĩa matunyĩtwo indo ciao Ngai. Macokerie nĩ tondũ wĩ Ngai mwathani. Monere kĩhoto Jehovah Ngai. Monere kĩhoto Jehovah Ngai. Nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Monere kĩhoto nĩ tondũ wĩ Ngai mwathani ndoteagĩra andũ maothe Ngai monere kĩhoto mũthamaki wa matu-inĩ harĩa matunyĩtwo mĩgũnda mũthamaki wa matu-inĩ monere kĩhoto rũcinĩ rwa ũmũthĩ monere kĩhoto Jehova Ngai hamwe nĩ maingatirwo mĩciĩ-inĩ yao Ngai matũraga mororete Ngai makarigwo kũrĩa megũthiĩ Ngai makarigwo ũrĩa megwĩka Jehova Ngai makaga kĩhoto na magoti
igoti-inĩ Ngai, makagona kĩhoto mbere ya bamĩrĩ-inĩ ciao Ngai, makaga kĩhoto maitho-inĩ ma andũ Ngai. Ane ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, wociraga cira na kĩhoto Ngai, maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, monere kĩhoto Ngai, nĩ ndagũthaitha Ngai, ũyũ nĩ ũmbi waku Ngai, nĩ wĩra wa moko maku Ngai, ici nĩ ciana ciaku Ngai, maririkane mũthamaki wa matu-inĩ, maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndagũthaitha mũthamaki wa matu-inĩ, ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa tũnua twao Ngai, macenjerie mĩtũrĩre yao Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthamaki wa matu-inĩ, mareragwo ũtukũ na mũthenya Ngai, magĩgũkaĩra Ngai, magakũria rĩrĩa ũkamaririkana Ngai, nĩ ndagũthaitha tu mũthenya wa ũmũthĩ, reke mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũtuĩke wa turning around their lives Jehovah Father, maririkane mũthamaki, macenjerie mũtũrĩre Ngai, macenjerie imera Jehova Ngai, wene wocenjagia imera Ngai, macenjerie kĩmera mũthenya wa ũmũthĩ, reke wĩkĩre wĩira thĩinĩ wa tũnua twao Ngai, ĩkĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa tũnua twao Ngai, ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega cera thĩinĩ wa mĩciĩ yao Ngai, ndametiria thayũ Jehova Ngai, ndametiria gĩkeno Ngai, ndametiria riri waku Ngai, cemania na mĩtũrĩre yao, cemania na ngoro ciao, cemania na ciana ciao Ngai, rathima wĩra wa moko mao, arĩa me mawĩra-inĩ Ngai marathime, rathima wĩra wa moko mao, arĩa mararuta biacara, rathima biacara ciao Ngai, arĩa matarĩ na mawĩra Ngai, maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maririkane mũthamaki wa matu-inĩ, umarathime na mawĩra ma kĩrathimo, umarathime na biacara cia kĩrathimo Ngai, ririkana ciana ciao Ngai, nĩ ikoragwo inyũrũrĩtio mũno mũthamaki wa matu-inĩ, nginya magatengwo nĩ society Jehova Ngai, no nĩ ndagũthaitha ririkanĩra atumia ya ciana ciao, ririkanĩra athuri ya ciana ciao, mateithie matikanae kwaga school fees Jehova, cia gũthomithia ciana ciao Ngai, ndũkanareke ciana ciao iconoke mũthamaki wa matu-inĩ, ndũkanae kũmaconorithia mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, roho wothe wa gĩconoko nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mahumbe na riri waku Jehova Ngai, mahumbe na riri waku Jehova Ngai, ũtũũria kiugo gĩaku mũthamaki wa matu-inĩ, kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 40 Jehova Ngai, atĩ ona rĩrĩa mũtĩ ũtemetwo-rĩ, nĩ ũthundũkaga rĩngĩ Ngai, ithe ti kiugo gĩaku kiugĩte ũguo Ngai, ndahoya mwĩhoko mwerũ igũrũ rĩa athuri na atumia aya Ngai, ndahoya mwĩhoko mwerũ mũthamaki wa matu-inĩ igũrũ rĩa ciana ciao, mwĩhoko mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai, ndamahoera mwĩhoko mwerũ Jehova Ngai, arĩa makwĩte ngoro mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ wa situation ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo Ngai, mahe mwĩhoko rĩngĩ Mwathani, ndameteria hinya mwerũ Ngai, ndameteria hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai, arĩa othe matagwĩtĩkĩtie Ngai, mateithie magwĩtĩkie Mwathani, na makwĩhokage mahinda-inĩ me mothe Ngai, macenjerie mũtũrĩre Ngai, humba mĩtũrĩre yao mũthamaki wa matu-inĩ, na rwĩmbo rwerũ rwa ũgooci mũthamaki wa matu-inĩ, reke maine rwĩmbo rwerũ mũthamaki wa matu-inĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ merũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre
miturire yao ndagucokeria ngatho ni tondu ni ukumarathima Ngai aria matunyite ndu ciao muthamaki wa matu-ini ndagucokeria ngatho ni tondu ni ukumacokeria Ngai ndagucokeria ngatho ni tondu ni gugukorwo na wira mweru Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu ciana ciao ni igukura wega Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu ciana ciao ni iguthoma Ngai thengio muthamaki wa matu-ini eheria nguo ya giconoko iguru ria miturire yao Ngai no mahumbe nguo yaku ya gikeno muthamaki wa matu-ini mahumbe maguta maku ma gikeno muthamaki wa matu-ini kwambiriria ndagikeno na ndagikeno muthamaki wa matu-ini guthi na mbere reke marahage we mawiko maku Ngai reke maigage we Ngai kona reke we maigage we Ngai munene reke maigage we Ngai kuga na gwika Ngai reke maigage we Ngai kihoti wa mothe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndagucokeria ngatho muthamaki wa matu-ini ona ni gutia ni kanyaga ka watu negera muthamaki wa matu-ini muthenya wa umuthi gukorwo twenja-ini ciaku Ngai tukigoca ritwa riaku Ngai tugiguthathaia muthamaki wa matu-ini ndakuhoya mahoya maria mothe tukuhoya na maria tuhoete Ngai matuike ma gwitikirika mbere-ini ya giti-ini giaku kia unene Mwathani reke moke ta mutarariko mwega mbere yaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndagutia Mwathani ni ndakugoca na ni ndakwambararia na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya ndetikia na ndacokia ngatho amen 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 maithori maya ndĩraita we ũhitho ya mũndũ nĩmarigwo no ndũithĩkaga ũndũ ndakũria nawe njokeria tondũ nĩ wanyamũri ririkana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩtaga nyumĩtwo thutha nĩ mbũtũ itarĩ na thana niĩ ndagwĩtire ũkĩnjĩtĩka kĩnjĩra nyũmĩrĩrie mbura nene yanjurĩire ciĩga ciothe ikĩrekania na indo ciothe ndagwĩtire wanjĩrire ndũciagĩte no njete ndeire kahinda gokire rĩrĩa cioneke mbara nene ndahũri ciĩga ciothe ikĩrekania na indo ciothe ndigagwata mũthĩ ũyũ twĩna ti-itherũ ngĩrĩa na ngĩnyua no nginya cokia ngatho ndathĩnagio nĩ ũndũ waku na ndigana gũgũkana nawe ndũigana kũndiga gwatwo mũthĩ ũyũ twĩnawe ti-itherũ ngĩrĩa na ngĩnyua no nginya ngacokia ngatho kĩara-inĩ kĩrĩa ndaikĩtio ndwaiguire thithi ũkĩnduta no kĩera mũtheru raga ũrĩa woiga iritanie nawe nĩgetha ngagaya muoyo. Ngai ithe mũriũ roho mũtheru tuoka mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ maithori maya ti kĩriga harĩ we mũthĩnjĩri mwega tondũ nĩ ũmoĩ na nĩwe ũmoĩ Mwathani twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe mũthĩnjĩri mwega nĩ thora tũiguĩrĩire mũthĩnjĩri mũnene kĩara-inĩ kĩrĩa tũraikĩtio mũthamaki wa thayũ gĩa gũthugundĩrwo maũru na mogwati Mwathani ũratũrũgamia rĩngĩ ihiga-inĩ nĩgetha tũtũre Mwathani na nĩkĩo Ngai ũratũhe mweke o mũthĩnjĩri mwega tũtingĩgirĩrĩria maithori gũitĩka twĩ mbere-inĩ yaku Baba tondũ kanya gaka Ngai to nginya mũthĩnjĩri kanya gaka nĩ kĩama mũthamaki mwega kanya gaka nĩ kĩama Mũrungu mwene tha kanya gaka nĩ gaku Ngai wa Ngai ciothe
guothe gagũgũthaitha twĩ gũkũ thĩ mũthamaki na wewe matu-inĩ ũgatwĩtĩka nĩ tondũ wĩ Ngai twagũthaitha mũno mũthĩnjĩri mwega na ngatho itarĩ gĩthimi Mũrungu mwega ona gũtwamũra na gũtũhonokia gĩkĩ nĩ kĩamo tũringĩire Ngai oyo ũgooci nĩ waku oyo ũgooci nĩ waku oyo ũgooci nĩ waku we Ngai wa ngai ciothe ũrenjire gĩthima Mwathani tũtinagaramika mũthĩnjĩri tũtirĩ kĩndũ tũrarutire Mwathani gĩthima gĩkĩ mũthĩnjĩri mwega kĩranjia kũruta maĩ matheru tũranyua tũrahona Ngai ciana citũ iranyua irehanda athuri aitũ maranyua mararũgama atumia aitũ maranyua marorwo twagũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ wenjete mũuro wa thĩ Theophilus George mũthĩnjĩri na ũgatua ndungata yaku Bishop John Gĩthire Mwathani mũrori wa gĩthima gĩkĩ andũ iguaga thithi Ngai ũkĩharũka gĩthima gĩkĩ kĩrutaga maĩ Mwathani arĩa mohetwo makoro nĩtwagũtĩĩa
waithakaga wathaithwo awatondo nĩohingagia ciĩranĩro Ngai ciaku Ngai wa Ngai ciothe iria theru Mwathani ikairũmia wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Hallelujah. Tugwĩtaga tũgũkũrĩ na ti kwagĩrĩra wĩ matu-inĩ ũkaigua Ngai ũtũiguaga twĩthĩ wĩ matu-inĩ Ngai wa Ngai ciothe ũgatũma maũndũ magĩrĩra nĩtwagũthathaiya ona tũtirĩ na ciugo cia kũrũgamia mbere-inĩ yaku nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa ũhoti waku nĩ tondũ wa ũtheru waku andũ othe nĩ maheni wewe nĩwĩrĩithagĩria ndungata ciaku nĩwĩkaga maũndũ ma kũgegania gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe tũtingĩhota gũtirithio tũkũrore Ngai wĩ mwaki ũninanaga ũĩ Ngai wa Ngai ciothe tũtingĩhota kũrũgama mbere yaku tondũ hinya waku nĩ wa mwanya Ngai ũkinyagĩria rĩo ũrenda twagũthaitha mũno twakwĩnyeria mũno twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa wega waku ũratũtuire mwarũru rwaku nĩgetha tũgũthathayagie ĩkĩraga ciugo-inĩ mũtararĩko thĩinĩ wa tũnua twitũ tũgũthathayagie na manaroho ĩkĩraga inya mũingĩ Ngai wa Ngai ciothe arĩa me thĩna-inĩ ũmarute tondũ wĩ Ngai aroroka tu nĩtwagũthaitha Ngai nĩtwagũthaitha Ngai nĩtwagũthaitha na tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ũyũ nĩwe ũrambĩrĩirie hawa na nowe ũroka kũrĩkia gũtirĩ thugunda ĩkũgacĩra gũtirĩ mĩbango ĩkwagĩrĩra gũtirĩ matua ĩkũgirĩrĩria ũcio na wambarario kwambararia mũno tondũ ndirĩ na ciugo cia gũkwĩra mũthĩnjĩri no arĩa Ngai marĩ hatĩka-inĩ matũre ndagũthaitha matũre tu na gĩkeno na itharĩrĩ atũra wĩra waku atũra kanitha waku atũra ndungata ciaku atũra andũ aku atũra thĩnjĩri waku ndagũthaitha ndagũthaitha ndagũthaitha
ndagũthaitha mũno tondũ nĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ ciugo werwo nĩ aya twĩnao ona arĩa marathikĩrĩria Ngai marĩ o ciugo makwĩra arĩa tũnyitanĩire nao marĩ ona mahoya marahoya ũyoya rĩrĩ rwĩtĩkĩrĩka ta mũtararĩko mwega wa ũbumba kana igongona rĩa hwaĩ-inĩ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri Ngai wĩke magegania ndagũthaitha mũno ndagũthaitha mũno ndagũthaitha mũno ihoya rĩothe wahoywo ũrorĩkinyia ũrorĩhingia tondũ nĩwe Ngai ndaneana ndungata yaku mũthĩnjĩri mũnene Bishop John Gĩthire na kũrĩwe githĩ ndũmũĩ githĩ ndũĩ marĩtwa make githĩ ndũmũĩ mũthamaki thugundwo na thugundĩrwo kuma nini-inĩ githĩ ndũciũĩ mwathani ndagũthaitha ambia kwenyenyia mĩgĩko ĩno ambia kwenyenyia mĩkanda ĩno ambia kwenyenyia mĩthingi ĩno ũkĩmũtigithũkania na thugundo ciothe Ngai wa Ngai ciothe iria cianathugundwo rungu rwa maĩ thĩ nyũmũ irĩma-inĩ nyũmba igũrũ ona nja ona barabara-inĩ enyenyia mĩthingi ĩno wamĩenyenyia Ngai nĩtũkwĩhanda wamĩenyenyia Ngai nĩtũgũthiĩ mbere wamĩenyenyia nĩtũgũtuĩkania wamĩenyenyia nĩtũgũtooria tondũ kwĩrirĩria kũnene mũthĩnjĩri nĩgũkorwo na ũthiũ waku kwĩrirĩria kũnene nĩ kuona ũrĩa tũtũraga tũkayagĩra kwĩrirĩria kũnene nĩ kũingĩra ũthamaki-inĩ waku ũyũ waharĩrĩirie ona thĩ ĩtarĩ ombo tondũ mahinda roiga nĩ marakinya kĩgongona kĩama ũtwĩre tũhingũre tũmĩrango tũtoonye ũthamaki-inĩ ũrĩa watũharĩrĩirie ona thĩ ĩtarĩ ombo twĩrirĩirie mũno Ngai na nĩ thengio tondũ nĩ ũtũmĩte tũmenye njĩra yaku kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthire tũromũhithaga tũromũgitagĩra tũromũmenyagĩrĩra wamũmenyerera Ngai ũramenyerera thĩ yothe tondũ Ngai wa Ngai ciothe nĩetaga mĩhĩtwa mbere-inĩ yaku nĩegũkinyia rũũru rũrũ gwaku otiga ũrĩa wakũũra mũthĩnjĩri na ithuothe ndagũthaitha ĩtĩkĩra tũingĩra rũũru-inĩ tũrĩithio nĩ hamwe wathĩnjĩri waku ũrĩa umĩte kũrĩ we wagũthaitha tũgĩgũcokagĩria ngatho gĩthima gĩkĩ mũthĩnjĩri mwega wakĩenjire Ngai wa Ngai ciothe kĩnyuo nĩ athĩnjĩri arĩa angĩ moka gũkĩnyuĩra reke mamwĩnyihĩrie Ngai na mamwathĩkĩre moka gũtahia maĩ reke Ngai wa Ngai ciothe matigoke gũcenjania matikarenge cia kũngĩ cia gũcenjania mũthamaki nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩcukĩrwo ũũru ndagũthaitha mũno twĩna ndungata ciaku gĩtũhonie tondũ nĩ wonanagia tũhonokia tondũ nĩ wonakanagia ũyũria na hinya tondũ nĩ wĩyũranagia na hinya twegũgwĩtigĩra na gũkwenda makĩria twegũgũcaria ta manoge ma itharu twegũgwĩtigĩra ma tũhe Ngai wa Ngai ciothe kwaga gũgũkũrania na kĩndũ onake nĩtwakwĩnyihĩria nĩtwaigua Ngai atĩ andũ mathugundaga marĩ ũrĩrĩ rũcinĩ magakorwo na hinya wa gwĩka ũguo no mũthenya wa ũmũthĩ twaũneana na kũrĩ we atĩ nĩwatũtigithũkania na no gũtũtigithũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru
Amen. Twaneana mahoya ma Friday moko-inĩ maku nĩ kĩguni Ngai kũrĩ arĩa matakoĩ magakũmenya nĩ kĩguni Ngai kũrĩ arĩa mambĩrĩirie wĩra na matiũĩ ũkamaruta na ũkamateithia nĩ kĩguni Ngai kũrĩ arĩa matigire wĩra waku nĩ tondũ wa igenyo Mwathani nĩ kĩguni Ngai kũrĩ arĩa matiganirie wĩra nĩ tondũ wa inyũrũri Mwathani twagũthaitha tondũ nĩ tũĩ na nĩ twĩtĩkĩtie Mwathani nĩguo Ngai ũkwagĩrĩria mũthenya ũyũ tũgũta Jehova Ngai mathuke mothe Mwathani theria mũthĩnjĩri mwega njĩra ĩno Ngai wa Ngai ciothe nginya mweri igĩrĩ mũthamaki thika marima mothe nĩ twagũthaitha tegũra mĩtego yothe nĩ twagũthaitha reke njĩra ĩno etherio nĩwe kũhĩtũkĩra kwenda gwaku tha ciaku tũretĩkia na tũkerĩgĩrĩra tondũ Ngai wa Ngai ciothe mũthenya ũyũ kana mahoya ma Friday nĩ kĩguni mĩtũrĩre-inĩ itũ tũrĩ tiguo twarĩ nĩ tũcenjetio nĩ tha ciaku gĩthima gĩkĩ nĩ gĩtũcenjetie Mwathani kũhĩtũkĩra mahoya ma Mwathani ndagĩgũthaitha mũno na ndamaneana na kũrĩ we Ngaiga wĩ Ngai na wĩ Ngai ndahitha mahoya macio thakame-inĩ ya Jesu Kristo matikonwo nĩ ũrĩa mũũru ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ndahitha Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku mũhithe arĩ we tondũ wĩ Ngai mũhithe arĩ we tondũ wĩ Ngai mũgitĩre arĩ we tondũ wĩ Ngai mahoya marĩa arahoerwo nĩ andũ arĩa marerorera na arĩa tũrĩ nao mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru monitoring spirit nĩcio twagithia kĩene nĩcio twacikanja nĩcio twacithiria nĩcio twacirangĩrĩria nĩcio twacinyita mĩgwate twacikia marima-inĩ ma nduma marĩa matarĩ na gĩturi matikahote gũtuĩria ũndũ matikahote kũmenya ũndũ matikone kĩndũ maitho mao marotumumana monitoring spirit nĩ twamwarĩria ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno twamwĩra mũtirĩ na hinya twamwĩra mũtirĩ na ũhoti twamwĩra mũtirĩ na ũndũ mwĩnaguo thĩinĩ wanyu ikarai marima-inĩ ma nduma mũikũrũkage mũkĩambatagĩrĩra mweterera mĩhũmũ ya Mwathani yũke mũnine thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mahoya maya matikuoywo nĩ diviners nĩgetha mokĩrĩre wĩra waku nĩ twahinga mĩrango ĩno nĩ twahingĩra mahoya maya thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo twahingĩra mahoya maya matikuonwo na matigũtuĩrĩka twahinga mahoya maya na twamũhingĩrĩria nja tondũ kũrĩa kũmwagĩrĩire nĩ kwa rogi na ici na hoi mĩhianano na hori maraya na magui mũikare kũu nja ya kĩraro Ngai witũ erutĩra wĩra ũrĩa arerutĩra thengio nĩ arĩa wahonokia thengio nĩ arĩa wahotanĩra thengio nĩ arĩa wohora thengio nĩ arĩa wonganĩrĩria thengio nĩ indo wacokia cia andũ thengio nĩ atumia wahe thayũ thengio nĩ athuri wahe gĩkeno thengio nĩ airĩtu wohora thengio nĩ anake wohora thengio nĩ ciana cia tũhĩ wahotanĩra kĩgongona kĩama mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho twakwĩnyihĩria na twakwambararia twoiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 hallelujah arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga marathimagwo arĩa mahoyaga na Jesu mwene niwe woigire amen hallelujah amen Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na maũtugi tuonane hĩndĩ ĩngĩ mathaa o ta macio Ngai amuonekanĩre nĩ twaheo maandĩko marĩa tũkũhoya namo
twetereirie muthenya wa mweri 2 Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na motugi ni tukenagio ni inyue na ni tumwendete na inyue ni tui ni mutwendete Ngai amurathime tukirutira indo citu cia kwendera mihothi itu sacrifices ni tondu wa igongona ria mahoya ma rucini Ngai amurathime na mwike wega tukiheo namba ciandikwo screen-inĩ iria tũkũruta indo citũ twĩyendeire twĩna gĩkeno. Namba ya paybill nĩ 41981. Namba icio ingĩ nĩ tũkwandĩkĩrwo gĩcicio-inĩ. Ngai amũrathime. Twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa indo iria ikũrutwo nĩ andũ aku. Citherie no ciamũre mũthamaki wa thayũ harĩa cikuma icoke kĩndũ na kĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, reke iciare maita igana kwa igana, 60 30 matikanerire nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Kĩmarathime no mahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Niĩ tuma na inyuĩ njĩtagwo Pastor Lucy Njoki wa Mwaura. Jesu nĩ Mwathani, mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yakwa, na nĩ ndakena nĩ ngwatanĩro yaku. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Twĩna ndungata cia Ngai nao meyuge marĩtwa nĩgetha tũtigane. Ngai amũrathime. Hallelujah. Hallelujah. Jesu akumia, Jesu anenehe. Ni tuma na inyu njĩtagwo Teresia Thia, na ndĩ mũhonoki. Jesu nĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Na niĩ tuma na inyu njĩtagwo Cecilia Muthoni wa Ngure, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Ngakena nĩ tondũ wa we mwĩroreri witũ. Thengio nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngai witũ akũrathime na wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimwo-inĩ Ngai, mwĩkwo maũndũ mega na ma ũtugi. Bye bye. Kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao.